Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ nĩ thĩinĩ wa kwĩbarita na ũmũthĩ tũkoragwo na DJ na nĩ tũgũkorwo aya no nginya mariuma gũkũ mathũngũtha no mbere ndaya no nginya twake bũrũri na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere twĩna MCAs kuma kaunti ya Nyandarua maumire kwao tene mũno ona gũtuĩka maranjĩra gũtirĩ bara no Murang'a na maumire kwao gũtigĩrĩra atĩ nĩ moka tũthondeke bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na twĩna Mũrĩgĩ na twĩna Wamso na twĩna miji kuma mwena ũcio wa Murang'a Jeni na tũkwambĩrĩria na maũndũ ma bũrũri ũndũ wa mbere wakorwo kiuga nĩ ũndũ wa ndaigua ũkĩgweta Oburu handũ kũringana nawe Mũrĩgĩ ndĩrona magĩrĩire gũkorwo magĩthurwo mathiĩ makawakilisha bũrũri ũyũ witũ kĩrĩa twagĩrirwo nĩ kũrora mũno tarĩu ngiuga tarĩu mũthuri ũcio ndagĩtarĩ Oburu Odinga okoretwo mbunge kwa mwaka wa 1994 hĩndĩ ya gũthurwo akaingĩra through nominations rĩu kahinda gaka nĩndĩraririkana nĩ arũgamĩte gĩtĩ kĩa bondo kĩa mbunge agwa ningĩ kũratuĩka ningĩ nĩ athiĩ mwena ũrĩa wa East African Assembly na ngoria mũthuri ũcio ngĩrora miaka yake ena hakuhĩ miaka 75 na ũkũririkana tũtiragethũra no tũrie tarĩu tuge ona tũkĩrora maũndũ mangĩ na mangĩ mũndũ agĩkinya miaka 70 kaingĩ ona senate nĩ okaga ũrenda kuga kũrĩ andũ gũtirĩ andũ a Jubilee megũthurwo mena makuhĩrĩire mĩaka ĩyo iturwa ngũrani ona angĩkorwo mekũrwo mahĩtia nĩ mahĩtia koguo nĩ mahĩtia andũ a mĩaka kuma mĩaka 70 maikare mũciĩ kana kuma mĩaka igana kuma mĩaka 70 tondũ nĩ kuona ona ũmũthĩ tarĩu ũmũthĩ ona ũngĩkorwo wĩ director thĩinĩ wa listed company thĩinĩ wa Nairobi Security Exchange wena mĩaka macetete atĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩciti thĩinĩ wa budi nĩ tũrenda tũrĩgĩa watho ati wakinyia mĩaka ta ĩyo rĩ at least ũhurũke ũhe andũ maũndũ nĩ wakĩte bũrũri na ndigwĩcia he maũndũ mangĩ ũngĩkĩra bũrũri na mĩaka ĩyo ũtekĩte na kwanja makahinda kau makoretwo meho magagũtungata bũrũri ũyũ nĩguo ũhoro ũcio nĩ wetĩkanĩrie naguo Jeni niĩ no njĩtĩkanie naguo tondũ twĩraga ciana cithiĩ cukuru cithome cigaikara wega nĩguo na ndikuona bata wa muthuri tocio Dr. Oburu Odinga and others including Mheshimiwa Beth Mugo kunominatwo while we have other andũ angĩ very young andũ angĩ thĩ mũno mangĩarutĩra bũrũri ũyũ wĩra reke onao mahe mbeũ njĩthĩ kanya nĩgetha mahote kũruta nĩgetha marute wĩra Kagiri Wamso andũ acio tũngĩkorwo tũkĩarĩrĩria mũndũ ta Oburu Odinga ndĩmũĩ kwa mĩaka mĩingĩ na ndĩmũĩ wĩra ti mũndũ ũtarĩ wĩra na angĩkorwo nĩ kũringana na mũrutĩre wa wĩra rĩ he kaũndũ tũkũhutĩtie na tũkauga atĩrĩrĩ maita maingĩ thĩinĩ wa wandĩkanĩri wa wĩra tũroraga no njũĩ rĩu mũndũ ta ũcio gũkinyĩrĩra handũ nĩ ona wĩra ta ũcio na nĩ kũrĩ na mũndũ ona thĩinĩ wa itũũra rĩao ũthomete nĩ aqualified gũkorwo akĩheo wĩra ta ũcio no ndangĩheo wĩra no ũyũ na mĩaka nĩ akĩririe 70 akaheo wĩra athũkũme mĩaka ĩngĩ 5 ĩgacoka ĩgakorwo rĩu nĩ kuongerera thĩna ũrĩa tũire ho wa employment wa gũkorwo atĩ bũrũri witũ gũtirĩ no wandĩkani wa mawĩra no tondũ arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ retire kana magĩrĩirwo nĩ gũkorwo matekũria wĩra matũrĩte morĩtie wĩra o kila ona angĩtikũria rĩu tũcio tũtigiwa nĩ kũria ũrĩtie tũcio nĩ wakwĩrwo atĩrĩrĩ we waku wĩho ngĩũria kĩũria kĩngĩ ũkĩragwo andũ acio mũno kũrĩ ndaruta wĩra ndarutaga wĩra mũndũ aregaga gũthiĩ auga mwanyinũkie niĩ ngũthiĩ gũkua andũ acio magĩrĩire kũheo wĩra ũrĩkũ kĩndũ kĩa mbere gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ũyũ agakua rũciũ ainũka nĩ egũkua ainũka nĩ egũkua gũtirĩ mũndũ ũyũ agakua rĩ koguo ĩkoragwo ĩ njĩra ĩmwe kana ĩgagacĩra kamwe ka wara gakwenda atĩ gũikara oro hau gĩtĩ-inĩ nĩ kwenda oro gũikara haha nĩguo no ndũ kwĩ mũndũ kuaga nginya mũnini Mheshimiwa Mũrĩgĩ kwĩragwo mũthuri aikaire thĩ ona haraya acio magĩrĩire kũheo wĩra ũrĩkũ tondũ tũtingĩmatiganĩria nĩ moĩ manona maũndũ magĩrĩire kũheo mawĩra ta marĩkũ mũcia ũira wao ũrĩ oho tondũ kaingĩ nĩ mekwenda wĩra mũhũthahũthũ na wĩra ũcio mũhũthahũthũ tarĩu mũndũ angĩthiĩ rĩ
kwina maundu mangi mundu angisafu community ategusafu thini wa level teo tondu tariu ni nyonete tariu hena athuri angi nyonaga muthuri ugwitwo wari secretary general wa KANU wetagwo Brudi na Mbwera nyonaga riu hindi ria hurukire atwikire wa Council of Elders ya kuria mwena wa Baruyas riu nake Oburu angirita ri ni eguthia joini athuri tacio na ni ekota magikarathi agakimataraga na gutarana ke ya nini no riu undu tocio tari guthii guthondeka mawatho ni uhoro ukwenda nginya kuhuthira hakiri nyingi na ndi mundu ucio kari akinyite ndi kwenda wira wa repoteo na ni tondu ni njuragia kiuria kimwe ri muno tondu mukiria ke heshimiwa na kuri andu makoragwo ho na ugona mundu mweshimiwa ni okana ni anegena ni uhoro ucio arariho arareheirwo maritwa na muretikira kuhitukia ni kuhurwo muhuragwo muhitukie mugacoka muguka kunegena gukanete guthiaga na mbere tondu ni Mwanjiko tuikarite haha twi nake muheshimiwa mugagiuka mukareherwo maritwa mukahitukia ni kuhurwo muhuragwo muhitukie kana niki guthia na mbere kenjuge bara ni cia mithemba mingi wangeci witu tondu bara ni kuri cia heho ni kuri intimidations nigetha mugike undu uria urakenia mundu koguo ni gukoretwo na mathina ta mau wona andu magikira na heshimiwa magikira tiga Murang'a Kiambu na kuria kungi ungiikara thi nao wiigue ni gukoretwo na bara cia mithemba mingi muno tondu mundu aringi akiri na andu aria arenda marute wira na hario njira iria nake gukigerera ringi thiini akagerera utongoria-ini ringi akorwo ni wa bunge kana akorwo ni caucus tarugwito ni gukoragwo ringi na Jubilee caucus na bunge yothe ni ri caucuses kuringana na bunge aria maingirite na ciama iria me affiliated ukaigwa mwero recommendation ya munene witu ni no recommendation ni no na tondu ringi murambite gwitwo handu mukamba mukahurwo ya heho ri mugeka atia mugakineana no riu turoiga atiriri ni turenda andu mekure ukombo-ini ucio wa heho mundu akoragwo akimenya atiriri tariu aya ni ega muno aya ni guthurwo mathuritwo koguo ni answerable Wanjiko wakwa Murigi muheshimiwa Murigi Wanjiko wakwa muheshimiwa wa Mso riria arona maundu makihitana ari uragia wa Mso no ringi naka wa Mso hari ariri ndangihota kwaria koguo ni turahoya na ni turenda twiribarate twirute ni mukwenda kwiribarate tondu wariri Wanjiko tukiraga rucini tugathura mutongoria wa bururi tugathura governor tugathura maundu maria mangi mutingikorwo ati murigithiaga thutha wa guthura Wanjiko umite etereire ni mukumahe aruti wira aria magire mugakorwo ati ni muraikara thi mukahitukia ni undu wa kwirwo no nyende kumenya atiri tondu inyu ni muikaraga kamiti-ini na mugithurima andu aingi thiini wa kaunti cianyu mwarorire kiriria mwathurima tondu ni njui o mundu e kamiti iria ikarire twambiririe na wa Mso we waroraga ki kindu kimwe ngienda gukwira na o mwore uriho ni ona ndioi ni ati abatie gwika ni kibatie kurora tondu kindu kia mbere ndabatie kwirwo atiriri mundu uyu uroka ri wira wake ni uyu ugithie kuria wira gwatiriri mawira maria rirutaga ni maya na maya na maya na maya na maya uri marutaga atia ni ndoka ndareherwo ritwa riaku ni nderwo atiriri mundu uyu niwe ngwenda akorwo arugamirire ruhonge runa mundu uyu ndina heo kanya ga kwenda kumumenya menye kana ni mukinyaniru kana ndakinyanirite ndaheo ndagika 10 tu nderwo tu mundu uyu uri muhitukie nigetha agathi riu uri coka kuona thutha-ini wakinyirira ni murutire-ini wa wira ukona ni twekire mahiki ndeke njuri atiriri taru kungikorwo hena tuge ni kamiti ya ugima wa mwiri murehagirwo mundu umwe kana murehagirwo andu aingi tondu ikoragwo ta interview murehagirwo uyu ni mundu umwe ni wageci uyu ni Jeni uyu ni Murigi kana murehagirwo mundu umwe muikaraga thi mukamathurima kana murehagirwo mundu umwe gwiciria hau njuge hindi ria twoka he maundu ta macio ri na maundu maria twacokire kumenya ri taru ngiro na bunge nene muthenya wa ira ni marahitukirie nyamu igwitwo appointment committee andu aria mekupointwo akwa ni CC marito macio president atumagira committee neyo akanengere mundu gwitwo majority leader agatwara thini wa committee yo na chairperson akoragwo ari speaker ona thini wa assembly ndigwo ukoragwo kuhiana team stage ya mbere ni mundu gwitwo governor aneane marito make bunge manengerwo bunge magathie makanengerwo nyamu igwitwo appointment committee ikoragwo na andu maigana ona acio nio mathiaga magathie makarora andu acio magathie makamainterview andu acio magacoka makandika report
report mandika makarehe bunge koguo gutira handu ati committee no murige ndauga atiriri kwina committee icio ithondeketwo ni aya ni MCAs etici kana ndirahitia ni ndanyita wega ni waigua wa msori uga ona nderitwo na ndoi ni hau no ngukaga riu committee hathondekwo ri ringi na ringi maundu ma hindi ria moka niyo koragwo kaingi mwana mwehithithio tariu twehithithio hindi ĩyo ĩngĩ twetirwo HCC mararehirwo ona ndui parliamentary procedures ndui niriku na kaingi ni ukuthura hi kuhitia ukona andu aingi marakome confused na wandu angi magatake advantage hihi aria hihi makoretwo monetwo hi na njira ingi ya ignorance na kwaga guthomithio gwitu na ringi tariu ni nguona ugakorwo tondu tukoragwo tumite miena ngurani na riu ukona ngwaga kwaria ndehe wonja wakwa riu ukona karingi maundu mamwe magathie makahituka uguo na reke nduge hau no hakoretwo ati kindu kia mbere andu mathurwo na maundu cimatanarehwo no twerie andu makamba guthomithio toguo muhecimu wa njini oiga kwina gwikirwo heo kundu kuingi tariu ukona tariu aria nominated rimwe makerwo warega kuoya raini ino ndina hinya nginya wa gukweheria gitiini kiu waigua kuri urenda gucokio ri wagikirira handu hari ugagikirira nigo deni uguo niguo guthiaga tiga riu ni guthie turathie tukaingirana na andu aya guthurwo ithuĩ nominated turari andu marari na heho muno tondu ni mugetwo mukerwo ati wira wa nominated angikorwo nominatwo ni kiama kia Jubilee uria wothe uri ukaga bunge no nginya uhitukie na wana waregana na kiama tondu ucio rero niguo msimamo wa kiama na wana waregana na kiama mundu uria warengereirwo the waku ni wokuoyo wewe kete ugagikunja riu ri ugagikunja ugatuika mundu utangihota kwaria no nie ni ndirenda tume minyororo-ini kabisa tondu ni turathie tugithomaga na Wanjiku nake na expectations nyingi muno na ithuĩ koguo ri na niguo ndirathie tukiaragia na heshimiwa tuthie twiraibaritite njugire kigo kia mbere tukiambiriria show ino ni liberation no nginya twiraibarite nigetha tutigirire ni twa perform oguo turauga no uguo majaji mararugama makauga ni kwagirire kuninwo kinyongo kia mundu kinyongo kia mundu to kunyongwo ati mundu ni agithire ni anyongirwo igo ni kuri inyongo nyingi muno irathie na mbere na muno thiini wa thirikari cia Matuura oguo ugire bwana Murige ati mundu aragira nginya watchman ni wao mundu akagira mundu wa kuhatani wao na ni maundu maria magire gukorwo makirorwo muno wamso muheshimiwa ni maundu mariku magirire gwikwo nigetha gutigirira ati tondu kundu guothe no nginya uitangi wa thakame ugithie ugakorwo na uhuru wa rwirirwo na guita ni maundu mariku magirire kurumirirwo nigetha mutigirirwo ona inyui kwina utheri Wanjiku ni arutire wira wake na maundu maria marathie na mbere mena utheri ni maundu mariku magirire gwikirwo thirikari cia Matuura nigetha mugie na mweneni kindu kia mbere ni gutiana ni unyone thuritwo no agirwo ni uhe gitio niguo nawe nguo ni uthuritwo ni njagirwo ni gukuhe gitio na angikorwo he handu twagirwo ni gukorwo tukiurania ciuria ni tugie na giikaro niguo twirania atiriri mundu wa mbere wagirwo ni gukorwo agiteithika na utongoria uyu ri no Wanjiku uri twandikite wira ni tukiurania atiriri Wanjiku eguteithika atia tutari no horo wa guikara thi twaranirie na njira teyo we urikaga maku na nie ngeka maria ndirerigirira ni mega no indi naka Wanjiku uri agatigwo ndumaine no tondu atigwo ndumaine ni tungiagite na ndagika 10 tugaikara thi na tugacokanaria tukorania atiri niki Wanjiku arabatara gwa kahinda ta gaka no uyu ngituga matua we wika Wanjiku witu atigwo ndumaine na ndumaine iri atigwo thiini wayo ri no uikare muno agikona utheri na ku ni gucokia Murang'a itu na thutha kana na bururi witu na thutha no tukorwo tukirora atiriri thiini wa maundu macio mothe thiini wa maundu ndirero twambe tuoe thimu nigetha tukorwo tugithie na mbere hallo Agasi. Yo. Ema garo sina romoge. Ni kwega muno ngura. Igenia genyitu. Mwageithika. Ngani moni makambara yetre horo muzi nyawo muzi. Yuge yodo mutu ina miaka mingi. Makwa makinga ngamira rigina mutu munini. Niguo. Toro ataru buru ntamorwe marabi netaru ario ake mararu alera na aya uya Kalonzo niguo ndio ni kuga ati ndagirwo ni gukorwo igate kubisana na andu tacio niguo ni mapeo kithini arutire muro ni githoma toguo tongoria marauga
o tukimera ĩthĩ mawĩra kwĩ mawĩra na mũndũ akĩrutanĩria agathoma nĩguo ũguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtiganĩra na tondũ rĩrĩ nĩ mameo ũtongoria ũrathiĩ na mbere nĩguo tũgĩtiganĩra na mbeũ ingĩ tigakorwo ĩgĩtongoria bũrũri ona ĩna megutha nĩguo na bũrũri nĩ ũkĩingĩrĩte digital rĩu mawoni makwa nĩ macio nĩ ngatho mũno reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere hello we Wajeci ũyũ we watia gũtirĩ na ũru mwana witũ kũhana atĩa nĩ kwega biũ Wajeci witũ cio gĩtũkĩikuma ũkomena wa Naivasha kabisa rĩrĩa atongoria acio aitũ hau thĩinĩ mũno nĩ mageithĩka na nĩ ngacokia ngatho nĩ kwaria na inyuĩ rĩu niĩ mawoni makwa ngwendaga kuga atĩrĩrĩ handũ haha ha andũ kana handũ haha handũ aya akũrũ no mũndũ egũkinyia mĩaka 70 rĩ kwaria ma mũndũ ũcio abatiĩ ahurũke arĩa tũindo tũrĩa akoretwo agĩthũkũma nĩguo rĩu niĩ ingiuga andũ aya thĩ kana mbeũ njĩthĩ rĩ nĩ igerie mũno kũingĩrio hau mbere ona gũtuĩka onakorwo nĩ andũ aya akũrũ matigagĩikio nja mũno tondũ harĩ o kaũndũ mangĩbatara gũtara andũ aya ethĩ mau nĩmo mawoni makwa wa Jesu witũ ngĩithĩria ngũrũ witũ hau thĩinĩ thengiũ mũno nĩ Kĩrĩ wa Naivasha thengiũ mũno reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere hello nĩ kwega mũno baby malaika we rĩtwa rĩu warutire kũ rĩtwa rĩu warutire kũ nĩ karũgano reke tũtige na karũgano gĩthiĩ na mbere nĩguo ageni acio mũno mageithĩka njoke ndĩmwĩre maĩ mahiũ tũramũrorera twĩ hakuhĩ tũrĩ othe nĩguo athiĩ wa gĩbindi gĩkĩ ndingĩamba gũkoma itakĩroreire nĩ tũgacokie ngatho mũno rĩu rĩ niĩ wangĩtindaugire gũteta nĩ ũndũ wa maĩ mahiũ nginya hĩndĩ ĩrĩa ngona nĩ yacenjia wangĩtinda tũkona hana harĩ barabara barabara ndiũĩ kana mafuta gũtirĩ twarwo MCA kana mabatiĩ gũtwarĩrwo kũ wangĩti barabara ĩno ritũ nĩ gũtũnina hana maĩ mahiũ wangĩti barabara ĩno ndiũĩ kana andũ maheirwo tenda nĩguo magoka makĩmĩenja mwena ũyũ na mwena ũyũ nĩtamendaga kũmĩaramia nĩguo rĩu mamĩenjire mwena ũyũ mũriku na mwena ũyũ mũriku ũguo barabara haha nĩtarĩkarĩma igũrũ wangĩti to nĩthiaga na nduthi-rĩ nĩguo mũngĩcemania na ngari tũtikĩnota tũrĩ andũ-rĩ nĩguo ĩhĩtie nĩ ĩhoteki wabuka mũtaro irio ũcio ma waũkua no woja barabara ĩyo ĩ maĩ mahiũ haha town center maĩ mahiũ town center mũikari wothe wa maĩ mahiũ ngĩcio nĩaramenya ũrĩa kĩrĩa rĩ ũhoro wakĩo arabu na maitĩ maya manene mũno metire-rĩ hau metire-rĩ nĩ mamotha mothire wega biũ nĩguo magĩcoka makĩaga mahiga manene atĩ ona ũngiuma arathiĩ ihenya waĩcia gũthwo nĩ ngari ihĩrĩ warĩnyitio ũguo nĩguo ĩtingĩgũtiga igũrũ nĩ ngatho kotangĩthire MCA wa maĩ mahiũ macoke atũthondekererie barabara ĩyo aramahirwo tende o moke marĩkie nĩ twaigua baby malaika MCA wa maĩ mahiũ taũni athiĩ athondeke barabara andũ matigakue thengiũ mũno reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe hello nĩ kwega mũno ndũng'ũ Nyambura nĩguo mageithĩka nĩguo nĩ ũratũkenia tũkaiga atĩ andũ aya akũrũ-rĩ ona ithuĩ no tuge tondũ atongoria tũkĩmathura-rĩ wĩra ũyũ nĩtũgwetherwo mawĩra andũ aya anini nĩguo rĩu na nĩtũcokete kuona ũguo nĩguo ona rĩu kũracokio andũ arĩa akũrũ mũndũ ũrĩa tũrĩte wĩra-inĩ ũcio nowe ũracokio nĩguo tũkaigua kaĩ ũtongoria wa mũndũ mwĩthĩ-rĩ tondũ twĩragwo ithuĩ nĩguo atongoria rũciũ-rĩ kana gũgakorwo mĩaka igana akiri-rĩ ũkaiga andũ aya akũrũ onokorwo matikũrutwo wega-rĩ nĩmeheraherio nĩguo nĩgetha andũ aya anini mahote kwĩyũkĩrĩria oro nao nĩguo mahote kũrutĩra onao mũingĩ wĩra nĩguo thengiũ mũno tindia thayũ o ũndũ ũmwe reke tuoe ĩngĩ hello nĩ kwega mũno Mbarire kũhana atĩa tũtirĩ na ũndũ gũkũ Nakuru tũrĩ okuo wega no tũrathimĩtwo nĩ Ngai na nĩatũrahurire wega tũgacokie ngatho ngeithĩria atongoria acio othe ndĩrona nĩ andũ ethĩ nĩguo
na ngakena mũno tondũ andũ ethĩ othe ndaigua acio mena maĩ ma kũruta wĩra nĩguo niĩ ndiagĩrekeria atĩrĩrĩ wa mbeca witũ nĩ kũrerwo andũ ethĩ atĩ kwĩna creation of jobs thĩinĩ wa bũrũri ũyũ njuge ona mawĩra magĩthondekagwo maingĩ nĩ makwenda gũtiganĩrwo mũndũ ũmwe atũrire aria agĩkwĩra kĩrĩa nĩguo Biblia yugaga nĩguo atĩ athuri nĩ iroto no anake nĩ cioneki nĩguo waigua mũndũ mwagĩ na kĩrĩa kĩa maũndũ ma maroka nĩguo no mũno mũndũ wakorwo ũtarotaga ma mathiri reke ndige atĩrĩrĩ o ta ũrĩa thĩinĩ wa civil service andũ aya mathiaga na mbere kũritaya ĩndigua gokinya na 5 kana 6 ta mũndũ agĩritaya nĩguo ona thĩinĩ wa politics reka gwĩkĩrwo ũndũ ta ũcio wa mũthemba ũcio nĩguo mũndũ ndaragĩkũrage mũno ũkona atĩ nginya agĩthiĩ mbunge ta ĩyo nĩ kũnyitĩrwo wanyitĩrwo tondũ ndangĩhota gwĩtwara nĩguo nĩma mũndũ ũcio ndagĩkorwo na megwe na ingĩ ndagĩkorwo na kĩoneki kĩa ramu mũno nĩ tondũ mahinda nĩ akoretwo na maingĩ ũguo mũndũ maũndũ maya agĩkorwo agĩte gwĩka no akorwo ekĩte thikũ icio cia mbere na mĩaka ya mbere nĩguo nĩgetha tũhote gũkĩhe andũ aitũ mĩeke andũ a Ngai witũ akĩmũrathime no tũthiĩ na mbere kũiga thayũ gũkũ na ikuru Ngai witũ nĩ mwega nĩ atuonekeire na njĩra nene nĩ ngatho mũno thengio Ũhoro ũcio wa Mheshimiwa Mũrĩgĩ nĩ wekĩrĩrwo mũno andũ nĩ marenda ũhoro ũcio na njĩra nene mũno ya andũ ethĩ makorwo makĩruta wĩra na ngakĩhoka andũ arĩa magĩrĩire nĩ makĩigua na nĩ mekũigua nĩgetha mbeũ njĩthĩ ĩkĩheo wĩra tuthiĩ na mbere kũrĩ ũndũ waumĩra kuma kũrĩa mwena wa auga Maĩ Mahiũ na auga ũhoro wa MCA no nyende kũmenya atĩrĩ tũgĩthiĩ kinya rĩu rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũkoranaga namo matagĩrĩire ũgakora mũndũ nĩ ararora ta MCA no cio ti wĩra wake na mũikaga atĩa twambĩrĩrie na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũhũragwo rĩngĩ mwĩharo nditũ mũno tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ magũthura makoigagĩra mathĩna mao mothe no ũngĩthiĩ ũrĩa tarĩ wĩra wa MCA kĩwatho ũrĩa kũrĩ mawĩra ma MCA nĩ matatũ nĩ gũthondeka mawatho nĩ kũrũgamĩrĩra andũ na maitho mao kũrora wakuona indo ciao itikanatuĩke cia kwanangwo kana ciatwarithio na njĩra njega kaingĩ gwatuĩka nĩ ũkũria wa kaunti mawĩra magayanĩirwo wĩra nĩ ngavana nĩ wagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrutithania wĩra na tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ndũngiuga wĩra ũyũ ti wakwa tondũ ithuĩ kaingĩ twathiĩ thĩinĩ wa mbunge wa kuona area ya kaunti nĩ gũthiĩ tũkoiga kuna nĩ twagaya mbeca tũkoiga bara ĩno nĩ yako no twende bara ĩno yako no ti ithuĩ twakaga ĩgwakwo nĩ obici ya ngavana na njuge kũrĩa kũingĩ andũ mararutithania wĩra na njĩra njega nĩ ũkuona kaingĩ mawĩra macio nĩ mararutwo na rĩngĩ nĩ tũrona tarĩu harĩa gũkinyĩte tũkĩrora tarĩu bũrũri ũyũ he tũmaũndũ tũingĩ mũno tũkoragwo tũgĩthĩnia andũ tarĩu ũrathiĩ na kũrĩa thĩinĩ wa Matuura wakona gataraca kanini kaũndũ kanini karenda gwĩkwo no ũthire ũtware riboti ũtware kũrĩa kwa bici ya ngavana atĩ kaũndũ kau nĩ gekwenda gekwo rĩu kangĩaga gwĩkwo moĩ nĩ MCA ũtararuta wĩra ũgakĩhũrwo haro ciene na nĩguo tũrahoya mũno korwo the Senate nĩ ĩtĩkĩre biru ĩratwarwo nĩ seneta wa Murang'a gwĩtwo Irũngũ wa Kang'ata nĩguo rĩngĩ na rĩngĩ kũgĩe atĩ na mbeca igũtengwo kĩnyamũ gĩgwĩtwo World Development Fund nyamũ ĩyo ngĩte tũtiga tũreherwo mbeca no nĩ gakorwo ndĩna hakikisho atĩ wodi yakwa he mbeca itengetwo na nĩ igũthiĩ kũruta wĩra ũcio nĩ ngatho mũno reke tũkorwo tũgĩthiĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tondũ no nginya mwarĩrĩrie ũhoro wa mũciĩ na nĩguo amemba a mbunge ya kaunti ya Murang'a nĩ magagĩkorirwo kana amemba a kaunti ya mbunge ya Murang'a nĩ maranyitanĩire na aruna ao atatũ arĩa marathĩtwo mekinyie mbere ya kamiti ya kũhũrana na ungumania ya EACC magacokie ciũria ciĩgemainie na gĩko gĩa ica ikuhĩ kũrĩa mahobanĩirie karani wa mbunge ya Murang'a Chris Kĩnyanjui makĩmũkũĩra nĩ ungumanĩtie njoherera ciao kũringana na EACC MCA aya nĩ Cyrus Kĩirũ kuma wadi ya Gaturi, Samuel Kahurunjo kuma wadi ya Gatugi na Moses Mũrĩgĩ kuma wadi ya Gaichanjirũ marĩ
na uhoro ungiteithiriria kamiti ino utabania uthuthuria wayo no na kuri oro uguo MCA aya ni marokiriire maabitha kiheri nja wa na thiini wa bunge ya Murang'a aria maraugire ati ni maraingirira mihango ya bunge yao. Mwaura wa Ndung'u hari na uhoro cio makiria. MCAs 35 kuma wadi itiganite kaunti-ini ya Murang'a ni manyitanire na aruna atatu aria marathitwo mekinyie mbere ya kamiti ya kuhurana na ungumania niguo gucokia ciuria cia ica ikuhi cigimaine na kwabaniria karani wa bunge iyo wabici-ini yake makiuga ni ungumanitie kigina kiao kia njoherera. Niguo twititwo guku ni EACC makienda gwika uthuthuria wa maundu fulani na ithu tondu turi andu metikiritie watho na ni twenda kufuata watho no nginya tungigiukire nigetha tuigue uria marenda tucokie ciuria marenda nigetha tugiteithie mathie na mbere na uthuthuria wao nigetha kaunti itu ya Murang'a itige kugia no hahami na wici wa indo citu. Erikana ati MCAs aya ni mahithukire Chris Kinyanjui tariki 27 magitetia ngukumio yumanite na njoherera ciao cigimaine na ugima wa mwiri, ngari, nyumba ona maundu ma gwikenia thitango iria mareganite nacio. Gutire mundu twatharikire twaingirire ofisi ya crack kuheana maundu maitu nake tutio kuria borithi ciaumire tuonire borithi na micinga na tear gas maguka makiingira neho hagire gathigithigi kanini no gutire mundu watharikire ofisi ya mundu. Kuringana na munini wa speaker bunge-ini ino Samuel Kihurujo, karani Chris Kinyanjui ni akoretwo akimauma kanya ga guthurima mabuku ma ugai wa kigina undu uria macukiire waya gukorwo kihithania maingi. Oho MCAs aya marauga ona matire maheo wabici ciao cia kurutira muingi wira. Ni twaragia bwana Kinyanjui crack ni kwagu gukorwo kwina audit committee area even ginya report ya auditor general ni yugete Murang'a the last regime gotia audit committee ona ithu tukorwo tugitire kondu ucio riga tugakoragwo ithuwe rurwe mwe ithu turi MCA ni oversight. Ritana ria uria kuhamurithia karani Kinyanjui rigithie na mbere gwakiriria makiuga ona njoherera cia ugima wa mwiri iria kuringana na SRC milioni 3 nicio ifatie hari murwaru wa gukoma ni ihutitio makiuga mwe wa mukirio ciringi 300,000 thibitari-ini ya Nairobi undu uria wacungiririe meke mucango. Mebo moito mweri wa 10 arwarire agikoma thibitari ya Nairobi hospital ithuwe kuringana na Sarasrem uria irauga twagu no kafuo milioni 3 no ru ithuwe memba itwarora nae na 1.1 akafirwo 300,000. Ginyagia riu gavana Mwangi wa Iria ndari araruta mwerekera wake ona gutuika ni ugite mamwe ma mari MCAs aya marenda ta ngombo cia ngari na nyumba hatari na security matingihotekeka. Nditimurano nene gitanyo bunge-ini ya kaunti ya Murang'a gikorore magwetetwo ni ma MCA aya matigokorwo makiunanira njung'wa kuhorohia ndugamano iria iriho. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Mwaura wa Ndung'u. Ni rugano ruria ruratutwara thiini wa kaunti ya Murang'a njuria atiri mutiagithia ICC tene muno muguthie bao-ini ona wira utambiriirie niki kurathie na mbere. Well, undu uria uriho na uria uri mwega muno gutire kindu kiega ta kuona ihitia na kwiririria guthondeka ihitia riu handu ha gukira ihitia riu. Muthuri niwe waugire ati ungiaga guthondeka mwatuka ugwaka ruthingo rugima. Ni twarikirie kuona hena gathina no werwo wega tu MCA makiria 40 aria tuonire gathina kau no indi aria metetwo ni EACC 35 na thina munene wa mbere uria uriho tariwo muthi uyu ingiuka haha gucainithia iratathi na ngwira wathie thibitari wa koma ona uhuthire biru ya milioni 3 wi murihire ucoke umwe witu akome thibitari toguo waigua acoke thutha wake gukorwo ati ni nyeigua wega arigitani ne make muona ni ekwenda riu gukiinuka erwo biru yaku ni 300,000 mbeca icio ingi ciothe ri ni tukwenda wirihire ukeyuria atiriri iratathi riria ndacainire ria insurance yaugite uhoro wa milioni 3 ndarihirwo atia ni insurance yoro yo 300,000 na nderwo nyinuke nocio na mbeca icio ingi ndirihire riu ukarigwo ngire riu ni kuonekana thina tocio ndikorie kiuria ona gutuika ni njui uma uria wiho na ni ndirona na ndina wigiririku wa kumenya uria ndekire nie na meciria makwa ngire na ndue gutiri undu tocio
njethe mbeca ndehe thibitarĩ no ĩndĩ ũndũ ũcio ũthiĩ na mbere tũngĩaga kũũthondekera haha ona andũ arĩa angĩ magoka thĩinĩ wa mbunge ĩyo thĩna ũcio mage kũũthondeka ũgũthiĩ ũguo ũthiĩ ũkururanĩtio thĩna warĩ mbeca icio cia thibitarĩ kana thĩna warĩ mbeca icio mũrauga mũtiarĩhĩirwo cia cikaro mbeca cia cikaro gũtirĩ handũ tũcihutĩtie tũhutĩtie ũhoro wa thibitarĩ na tũkahutia ũhoro wa wabici ũhoro ũcio no nginya ũngĩrathire nginya EACC gĩtũmi kĩnene gĩatũmire ũkinye hau mweri 27 twaikara thĩ thĩinĩ wa mbunge na twaikara thĩ twandĩka mateta maitũ twaugire nĩ tũkwenda kũmanengerana kũrĩ mwandĩki mũkaru wa mbunge no ĩndĩ we handũ harĩa tũrathiĩ kũmũnengerera twakorire nĩ borithi ciĩkuo na tũgĩkora nginya andũ andĩki a mohoro marĩ kuo rĩu koguo ithuĩ tũtiarĩ na thĩna wa gũthiĩ gũtwara mateta maitũ harĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩtwara we mwenyewe twacokire kuona kugerera kwĩ mohoro akiuga atĩ nĩ mbeca tũkwendaga ona korwo nĩ mbeca twendaga rĩ mbeca icio kweri no agĩkorwo na mbeca hau wabici kweri thĩna wa borithi je nĩ gũkorwo ci hau nĩkĩ thĩna wokire tondu tukibanga it was yari kamũkũnji tondu rĩrĩa twamenyire atĩ twĩna common problem iratu affect our DS deputy speaker na nĩ ũmwe wa ũtongoria wa mbunge nĩetire kamũkũnji na ndetire andũ amwe andĩkire thĩinĩ wa woro itũ forum itũ tũkoragwo tũthiĩ nĩgetha twarĩrĩrie tũmaũndũ tũrĩa twarĩ natuo arĩa matanire up they were 40 we were 40 arĩa mathire mũcemanio ũcio na nĩ twamũrequestirio nake oke nĩgetha athikĩrĩrie grievances citũ crack tondũ speaker witũ ndarĩ kuo arĩ na nja wa bũrũri no speaker akĩrĩ mũrũgamĩrĩre nĩ deputy speaker na kĩroko kwaingĩrwo hau mheshimiwa Amso nĩ ariganĩrwo nĩ kũgweta nĩ ambĩte akagiria andũ macemanie thĩinĩ wa mbunge na tũkĩrĩ na raiti tondũ gũtingĩthiĩ gũcemanagia mĩcemanio itũ mĩkawa-inĩ koguo nĩ ambĩte akagiria through the sergeant terms etio cabi cia mbunge akiuga nĩ kũrekwo renovation nĩguo erire members na koguo rĩu andũ ana makĩnyitana DS na athuri angĩ ana magĩthiĩ ofici ya crack makĩmwĩra nĩ tũrenda gũcemania after consultation nĩguo etĩkĩrire no nginya sergeant terms nĩ ambĩte akora na cabi koguo tũkĩona hau ona ithuĩ ta mbunge nĩ tũramba tũgakuo ũrĩa gũtarĩ koguo tũkĩona nĩ tena kaũndũ endaga kũhitha secondary tukĩingĩra mbunge gũkoragwo na thigari igĩrĩ harĩa gate-inĩ no nĩ twanũtire kwĩna thigari kwarĩ na thigari ta 4 cionekaga kũu area koguo nĩ rĩrĩa twathire gwĩka discussion itũ rĩrĩa aregire gũka tũkiuga wana twarĩkia mũcemanio witũ nĩ tũgũthiĩ tũikare thĩ tunanĩre njũng'wa nake tũkĩmwĩre 1 2 3 rĩ maya nĩmo mateta maitũ no ndagĩka ya kũingĩra gwake twakorire thigari cikĩingĩrania koguo na rĩrĩa ũraigua gũkĩrwo atĩ nĩ kwa rũirwo thitimũrano nĩ mwathũkangirie indo ciao kũringana na maũndũ ũrĩa wonekaga nĩ kuoneka andũ mena bunjo magũthaga metha na kũrerĩkana nĩ gwathũkirio indo bwana Mũrĩgĩ nĩkĩ gĩathire na mbere mwena ũcio nĩkĩ gĩatũmire mũkorwo mũgĩka ũguo no nginya andũ mangĩakorirwo magĩbunjanga indo gũtirĩ reke ngwĩre gũtirĩ kĩndũ kĩabunjangirwo tondu handu hau tukĩingĩra twakorire Kinyanjui ena mundu gwitwo Major Sergeant Terms na mũirĩtu gwĩtagwo Airi nĩ mũruti wa wĩra kũu tukĩingĩra twaingĩranĩrie kũu na borithi na tukĩingĩra kuo na borithi tũgĩcoka ningĩ tukĩingĩra ningĩ borithi OCS agĩũka OCS agĩũka ningĩ hagĩũka ningĩ OCPD na nĩguo twambĩrĩria kũria borithi cioka gũkũ na mĩcinga na tia ngasi yake na reke njuge gũtirĩ niĩ ndarĩ hau na gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tondũ ngwĩciria kĩrĩa Kinyanjui angĩkĩte angĩagethire borithi andĩke agĩũrie P3 indo iria ciũrĩte no maũndũ macio borithi icio ciarĩ kũu na ngwĩciria kĩrĩa Kinyanjui areka ndiũ kĩrĩa kĩratũma behave ta politician Kinyanjui athire gũtũigĩra igenyo na nĩ aregire kuoya memorandum itũ maũndũ macio athire kuga tũrenda mbeca rĩ ndiarutire ku tondũ na thĩinĩ wa memorandum itũ ndamĩoire gũtirĩ mũndũ warutire Kinyanjui obici nĩ mathaa makinyire thaa 11 mũndũ gwĩtwo OCPD akiuga mũndũ wothe nĩ ime obici tondũ na mathaa ma obici mũrenda Kinyanjui eko atĩa Kinyanjui tũrenda ũndũ ũmwe tu Kinyanjui tarĩu maũndũ marĩa aramenya maũndũ marĩa agithia twarĩrĩrie nĩ maũndũ macio ma insurance gwĩre wangeci witũ mwaka wa thirikari wa 2015 2016 kwari na scandal ĩngĩ ya insurance ũngĩthiĩ thĩinĩ wa auditors report ya auditor kwari na scandal ĩngĩ o ya insurance scheme ya andũ arĩa marĩ kuo na njuge
mundu gwitwo Kinyanjui agirwo kwa igoti-ini tondu wira ucio wothe urutagwo ni nyamu itagwo County Assembly Services Board hinda kwa mire scandal iyo maigirire mwiritu ungi utaikaraga thiini wa board iyo niguo meherie na riu thina gitoria EACC iyoke thuthuria uhoro ucio tondu Kinyanjui agirwo gukorwo akiinvestigatwo na ndwagirwo ukiinvestigatwo korwo wi obici tondu Kinyanjui undu wa mbere oime obici iyo niguo investigation ithie na mbere wa muso kai murenda kuheo mbeca cigana cia insurance kuringana na watho uria uriho Sarah Selem uria ekirite thiini wa ngatheti mundu akoma thibitari na umenye ruhonge rwa Sarah Selem ruhitukagia na ruheanaga recommendations bururi mugima rugite MCA wona akoma thibitari agirirwo ni gukorwo agikavwo nginya milioni 3 na ndagiuga uguo na gukorwo ati county ndire na mbeca icio no indi wona gwakinyirira ati MC agirwo ni gukorwo akinengerwo milioni 3 ri uyu witu ri anengerirwo 300,000 tugakiuga atiriri kai forms iria twasainite cia kirimbandia koguo ucio no guo thina uria mwina guo koguo Kinyanjui koguo riu ni uguo reke ngwira wa gacu witu ni maingi undu wa mbere maundu ni maingi tondu thiini wa memorandum iyo ri undu wa mbere no turakaritie muno ri kuma twihitithio mweri wa kenda ri thiini wa assembly ya Murang'a tucemanitie maita 5 bunge ni yahingirwo niki bunge ya Murang'a ndaikaraga tuikarite thi 5 sittings only kuma mweri wa kenda riu na thina twina guo munene ni kutinda ati tukiurio ciuria kamutathiaga bunge rimwe ndigitindaga muciĩ ni gutinda ngiurio ciuria andu mageciria ndi bunge kumaige gitumaga mwage guthie bunge we ni wokoragwo accounting officer na no we administrator ni wogikoragwo administrator na ni we wegie guikara thi na the house business committee mabange calendar itu ria wira wigie gwika ati no riu to ndagitanite micamanio ri tungigika ati na nikio rona wa ngeci tuona ngatheti-inĩ ya umuthi MCAs a Kiambu ni marare bunge na marahitukia yotho ona nguragia hecimu wakwa atiriri tugiuka ikario Murang'a itaikaraga thi tondu ona ithuĩ korwo ni tukoretwo na sittings ni tungikoretwo motion ito ni murenda guikara thi mwariririo thi wa nambere ka murenda guikara thi ni undu wa allowance ithuĩ turenda guikara thi nigetha twariririe horo wa uthii wa ni maundu mariku urona mwage cikaro icio cigiritie mukorwo cikaro icio mwagite guthi makorwo makiaga guthii na mbere no reke tombe tuwe thimu ndehoya hello good morning I guess my sister kuhana atia mundia kwega muno na ndakira niku munyikithia niguo githiria tongoria cia Murang'a na ndona ni atongoria njamba ni mageithika njuge atiriri wa ngeci itautira gicoka na kurethwa ni mukwandithio uhoro wa andu amanathiro uhoro wa iala niguo njuge na ndaigua mutongoria wi hau arigie wega muno ati mbegu kithini yariganire politics no wone mundu ta Burundi uria aracagurirwo na miaka eri nayo nguri atiriri wa ngicitaru gwitu ni kuri na arimu maritaire kuri na ndagitari na makinya miaka ao ni maritaire koguo akorwo ni andu aya mundu akinya miaka yake akeherera niguo Soke tuge atiriri he mutongoria akana mujumbe uracagurirwo na ndigutira njugano wa county iriku ungiririkana mathire nomination ya Jubilee ni kwagire na githogothanio na nginya gugikwa mundu imagine ndiramakire muno makira ati no mathure mundu tocio na nginya we ni aregirwo kwao na ukia mathogothanio na gugikwa mundu ndio njira tongoria Murang'a atiriri kwaria uria maranyira na ndamafuatirira andu cio mena umathiini wao ndemoria atiriri mundu cio gwitwo Kinyanjui arariho bunge wengirariho tondu kuringana na mawoni makwa ri no uria turorete ri Kinyanjui eno rume tondu hena mundu munyitite guoko ikuringana uria araria na uria aroneka niguo hena mundu uramwaririria BCC ona ndiraruria gavana wa wakiaria nie ndiramaka tondu ndari nyingi angira andu aya marathurirwo kwa kuri andu ingi mararugamite niguo wange niguo na kuratigwa andu ingi aya marathurwo uhoro wa kuhana tara intimidate MCA ona kiamenya ni guthurwa thurito na amena mandite ona yanginya ona ukumuti ona ke gavana wa Murang'a enyihie na tige kwana tara hurira ajumbe githuri ona mathurito toria thurito na mathurito marugamirira na nigio tuthuraga aya awodi nigetha magatwari na mena uma wa kwaririria tondu aikocio arahiro 300 ucio ngiakaheo thate niguo negano eyo athimu eyo mundu munyitite guoko no ngirora muno ni arariririo muno ni gavana wa Murang'a niguo eke tutigire thimu icio hau moigwa mundia kari wa Murang'a
no atheka ndũine wa hamũndi reke kuri undu umwe kwendaga gukuria nigetha tukorwo tugicokia ciuria iria cigukorwo igiteithĩrĩria Wanjikũ wa Murang'a tondu ni amuthurire murute wira cikaro cianyu cimugirĩrĩirie gukorwo mugikate icio muragirio guikara icio Safira irahithwo cikaro citũ korwo itarĩ kuo wangecire tarĩu hena maũndũ maingĩ mũno niĩ ndĩronaga magĩrĩirwo nĩ gũkorwo kahinda-inĩ gaka marĩa magomeirie andũ tarĩu ndathire ndona tarĩu wakorwo nĩ health nĩ default tarĩu ndĩronire nĩ tũkũrikwa nyamũ ĩgwĩtwo health bill nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa magomeire andũ kũrĩa thĩinĩ wa Murang'a wagi wa ndawa na tũtirĩ kwagĩa na health bill andũ acio mararĩ kuo ũngĩthiĩ sector ĩno ĩngĩ yakorwo nĩ sector ĩno ya ũnyitanĩri ya cooperative ĩkoretwo ĩkĩoperate ĩtarĩ na bill ona ĩmwe na ndĩronaga tarĩu bill icio ĩmwe ngĩthiĩ kũrora na nyingĩ nĩ iragwa tondũ tarĩu ndĩrathire society imwe ngĩthiĩ kũria ukaigua mundu te akoretwo miaka 30 chairman na miaka 83 ati na niwe chairman na mundu ucio ndungihota kumuruta tutangithondeka watho ri ukugiriria andu ta acio ri noguo tungikihota maundu ni maingi muno na nikio turoria kumbuge niko igikara thi hena maundu maingi muno turenda kuhitukia bills thini wa that assembly Wamso Kinyanjui ari kuo thini wa thirikari iyo ingi Kinyanjui ni ari kuo thini wa thirikari iyo ingi na ari kuo thini wa thirikari iyo ingi ri well juge atongoria ni tofauti we ungiorio karatathi ga corona ki wahota gukorwo kiri urona nie tikio ndirona nie ndirona kindu tofauti ngenda kuga kindu kia mbere undu no ukorwo wina mutugo uria wikagwo naguo no indu no ukorwo mutugo ucio ri uria mwerekera kana kirigiriria ki undu ucio kuringana na mutugo ri ndugakorwo na umithio no indu no wikwo na njira ingi na urehe umithio makeria ngenda kuga bunge ya Murang'a iria turi thiini wa muthenya wa umuthi gutuika karani munene wa bunge yo kindu kia mbere ni ngiye no korwo wina uigiririku wa kuigana na kindu gia keri ni ngiye no korwo ati we ni wihaririirie gukorwo ati ukiuria ni ugucokia tariu thina undu ngiakinyira haha ukinyite no Kinyanjui ni twamuririe kiuria muthenya umwe akiuria ati uhoro wa insurance ino ri we urawona atia awire na githungu that's a no go zone kuga ati how dwagirwo ni gukinya riu ri wira wakwa ri ni wa oversight wa gutigirira ati ni nie matu na ni nie maitho ma Wanjikũ no anjira ndiagirwo ni gukinya hau Wanjikũ ri akindumite gwika atia agikorwo ndigukinya handu hau kihonia ndi kurikiriria riu turarikiriria kihonia murenda atia ithuĩ turenda wa mbere Kinyanjui ithuĩ tutire na mbara nake yo nene korwo no apave kana heane nafasi tondu togwo muheshimiwa Murigi wa Igũiga ndungi investigate we office na tukire na petitions icio tukire nacio maundu mau mothe turabatara atucokerie ciuria na investigation yeko onekane ndare na mahitia ithuĩ tutire na mbara nake no ni ambe eherie nigetha investigation cieko wakeri ni turakaira atongoria Murang'a tondu Murang'a icokete guthomwo o kiroko hwaini headlines maundu moru marekika na kundu kuu kwina atongoria ni ingihoya ihoya twina maito wa county twina senator twina governor twina MPs aria makiumite Murang'a ni matuikarie thi tondu nie njitikitie Wangeci ciana ciakwa ingirwa tondu ngire muciari nie njigie kumeta ndimaikarie thi thikiririe miena yothe mutire muraikara thi no ndingithikiririe ndingituika ati nie go act na hiya setete mwana umwe wakwa anjirire njigie kumaikaria thi tunanire njung'wa tumenye haria thina uroka koguo nie ndirakaira atongoria Murang'a thina uyu tananeneha muno makiria ni twitwo tuikare thi tumenye kihonia gia thina ni muri muretwo ni mutongoria wanyu mwangi wa iria muikare thi muri muretwo mucemanio no muikare thi mwete kihonia reke njuge ngeri uhoro wa ma governor gutire gikaro ari atuita kuma tuthurwo gutire gikaro turi twaikara na governor na ndirari uhoro wa ma tondu ti uhoro turaigirira na nitukoretwo tukienda muno uria tungota gucemania nake nitukoretwo tukira leadership itu ya assembly ikure ki organize no ndikoretwo iki-organize uria tungota guikara thi twaranirie na niturega na mukambo umwe munene tutigwitikira ta members assembly amarathurirwo Murang'a Kaunti thukirio ritwa atio kiroko no Murang'a ni uhoro wa ungumania ni uhoro wake mutongoria wa bururi ni amenye ena thigari thiini wa Murang'a thiini wa MC kigo kia mwisho ndukire mutegwitikira kigo kia mwisho kiri ngenda kuga
no njurie maundu macio mothe twinamo ni turoria andu a Murang'a ni wega ona mangĩigua maundu mangĩ makĩenda kũhũrithanio na atongoria ao ni wega muno magerie kwĩyũria ciũria imwe na ũndũ wa mbere ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka tũtigwĩkĩrwo guoya nĩ mũndũ nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa twathurĩirwo tũtungate andũ. Nĩ ngatho mũno Wamso kiugo kĩa mũico ndagĩka second imwe. Murang'a nĩ ya bata gũkĩra mũndũ wothe, nĩ ya bata kũngĩra, nĩ ya bata gũkĩra mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa Murang'a. No ĩndĩ Murang'a itũ ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ĩgũkinyanĩra, nĩ nginyanĩria na ithuothe tũgĩe na kanya ga gũtĩana na gũtigĩrĩra atĩ muoroto witũ mũnene nĩ wa ũthii wa na mbere wa Murang'a. Nĩguo Jane nina nĩ ndĩrenda kwacua mũgathe President Uhuru wa Kenyatta ũrĩa aroigire nĩ egũtongoria mena Deputy President kũrũa na ungumania, tũgũkorwo twĩ thigari ciake in the forefront gutigirira Murang'a ni corrupt free county. Nĩ ngatho mũno njũrie kĩũria kĩmwe kĩa mũico tu na ngũria Wamso mheshimiwa. Aheshimiwa acio angĩ mararĩ mbere yanyu rĩ marĩ na thĩna ũcio? Aheshimiwa acio angĩ mararĩ mbere itũ thĩna ũcio no njuge marĩ naguo. Marĩ onaguo tondũ Auditor General report ĩyo ya 2015-2016 nĩ tarĩrie maũndũ macio mothe. Nĩguo nĩ ngatho mũno aheshimiwa, nĩ ngatho mũno mheshimiwa Mũrĩgĩ Wamso na Jane nĩ ũndũ wa gũka na nĩgetha gũkorwo mũgĩthereria mbica ĩyo. Nĩ ngatho mũno na mwacoka kuo mũgeithie andũ a Murang'a mere nĩ tũmendete mũno.